Nĩ ngatho nĩ twacokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ thĩinĩ wa ceceni twendete ya Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, na ngagĩkena mũno nĩ kũmenya athuri me mĩtambo-inĩ mũno, na athuri matongoretio nĩ chairman wa mwaki wakwa kuma kũrĩa Gatong'ora wĩtagwo Njũgũna wa Kĩonano, na nĩ harĩ Gĩtaũ wa Gĩtaũ Mũithiegeni. Me mĩtambo-inĩ mũno na Karani Mũnjirũ na chairman wakwa wa nyumba kumi wĩtagwo Thuo wa Mwangi Mũithiegeni me mĩtambo-inĩ mũno, na nĩngwĩrĩtwo ngũgeithie, no nĩ icio nĩngũkũhe tũkĩrĩkia, nĩngũkũhe tũkĩrĩkia, nĩngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno na nĩngũkũgeithia tũkĩrĩkia, tondũ ndiakĩreka kwamba gũkũgeithia icio katamba tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Thayũ mũthamaki, ngeithĩria mũthuri ti Mũithe Kahuno, mwĩre nĩ Kabirũ wa Kũng'ũ, mũcera wa mbarĩ ya Gathogo, mwĩre njano ĩrĩa ndeheire harĩa Imenti House no ndĩrathoma na nĩ thayũ. Ah, nĩ thayũ mũthuri ti Kabirũ. Nĩ thayũ mũno Kabirũ. Ona he mũndũ ũngĩ nake ũranjĩra e mĩtambo-inĩ, namba yake ĩrĩkĩte na 014 no nĩ plus 444, ũguo nĩ kuga ũyũ ndarĩ Kenya, ũyũ no akorirwo e kũrĩa mabũrũri maya ma mothũngũ-inĩ. Thayũ mũcere, nĩ mũngarĩ nĩ mũngarĩ kĩũria eh? Kĩũri mũngarĩ nĩ atwĩre wa marirũ arĩ ũ, na kwĩragwo cia marirũ itanarirũka nĩkĩ? Haya, kĩu no kĩũria worio. Ah, he mũndũ wĩna kĩroiga thayũ mũthuri, thayũ athuri, naitwa Martin Mwangi wa Irimũ. Msichana ameoleka anaweza enda kwao na wanawake wenzake wa chama kuomba baraka. Na nĩnguonete ndũmĩrĩri ĩyo, nyandĩkĩirwo ndũmĩrĩri ĩyo ona njerũ Embu, nĩ arakũgeithia, aranjĩra togi no wĩ thayũ, nĩndĩretha ibuku Facing Mount Kenya, hihi ingĩrĩona kũ? Nĩ thayũ, ũngĩrĩona kwĩ mũrũgu wa Kĩmari nĩngũkũhe namba yake tũgathiĩ gũtiriha. Mũthuri Martin Mwangi aroria, mũtumia mũhiku rĩ, no athiĩ kwao na atumia arata ake kũhoya kĩrathimo? Nĩ kĩũria ũranjũria? Nĩ kĩũria ndĩrakũria kĩrĩ SMS yoka ĩno ĩna 495. Ũngĩenda kũnyandĩkĩra SMS ĩno 0777 145 161, nginya WhatsApp ndĩ thĩiniĩ. Ehe. Ah, nĩ thayũ. Rĩu rĩ, mũtumia ũhikĩte ndangĩthiĩ kwao kũhoya kĩrathimo. Githĩ gũtirarĩ na kĩndũ kĩretagwo kamweretho? Ĩĩ. Harĩa ngari irathũkaga gwatuka. Ĩĩ, ngari irathũkaga gwatuka. Na athuri amwe angĩ na maina makiuga, ai haha rĩ, twĩkũiywo maiyo. Na rĩu tondũ bũrũri ũyũ nĩ wagarũrũkire rĩ, nĩ kwagĩire ituĩka kuma 1929. Wĩyathi ũrĩa warĩ kuo wa mũgĩkũyũ rĩ, ũgĩthira, tũkĩgĩa na wĩyathi ũngĩ, na gũgĩkinya handũ atĩrĩrĩ, what a man can do, a woman can do better. A woman can do better. Rĩu kaũndũ kagathiaga o gagĩkaga atĩa, na nĩko karokire karathi karaciara kamweretho. Kĩrathimo kĩa mũtumia ũhikĩte ahoyagĩrwo nĩ mũthuri wake na mbũri iria itwaragwo kwao. Iria tũkugaga atĩrĩrĩ, mũtumia akũranagio na mbũri, akũranio na mbũri, mbũri cia magũrũ mana igatigwo kwao, mbũri ya magũrũ merĩ ĩgathiĩ gũtuga kwa mũthuri kũrĩa athiĩ kũhika. Koguo ũhoro wa kĩrathimo gũthiĩ kũhoya gũtirĩ. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndagathiĩ gũcera, nĩ athiĩ gũcera kwao maita maingĩ ota ũrĩa angĩhota, no akĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ ahikire na akĩgĩa na ciana cia mũhĩrĩga wa mũthuri wake. Kũu nĩkuo abatiĩ gũtuga, gũthiĩ gũtuga, tondũ tugaga mũtumia nĩ mũtuga kwene. Na nĩkĩo hota kũigua worio atĩrĩrĩ, karĩki na gatoka-rĩ, tũkũmunya kĩ? Tũmunyaga karĩki, tondũ karĩki nĩko gathiaga ũtugi kũrĩa, gagathiĩ kũruria na mwarĩki ũcio. Arĩkia kũgũrwo nĩ mũthuri wake, na mũndũ athugũragwo nĩ nyũmba ya mũthuri rĩ, tondũ tugaga mwanake Gĩkũyũ nĩ agũranagĩrwo nĩ ithe rĩ, arĩkia kũgũrwo, ũhoro wa kuga atĩ kũrĩ mbũri ingĩ ikoywo itwarwo atĩ mahothanie mathiĩ makahoe kĩrathimo, ũndũ ũcio ndwagĩrĩire ona hanini. Nĩ aiganĩre na kĩrĩa enakĩo, athiĩ atware kũrĩa. Gĩkũyũ gĩtiarĩ ũhoro wa gũthiĩ atĩ mũthiĩ woe andũ anyu, arata aku, atĩ mwathiĩ gũcera kwanyu. Na mũirĩtu aceragĩrwo kwao nĩ airĩtu a rika rĩake atahikĩte. Na ũmenye atinĩrio kĩande, na nĩũĩ gĩatinagio arĩ o kwao. Igongona rĩa mũthia rĩrĩa rĩkundanagio cũrũ, Gĩkũyũ gĩakundanagia, mũirĩtu akundagia mwanake ũcũrũ. Airĩtu aya angĩ nĩ metagwo, ona nĩ kwarĩ kamũtugo ka rĩrĩ, andũ acio magatonya nyũmba, nginya ona ihĩĩ nĩ cietĩkagĩrwo itonye nyũmba, ona tũirĩtu, nyũmba ĩgathiĩ ĩgakio mwaki. Na gũgekĩrwo mahuti marĩa matogaga mũno nĩgetha hĩndĩ ĩyo gũtogete ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo anake mathiaga gũkundio ũcũrũ. Na hĩndĩ ĩyo norĩo airĩtu maugagĩrwo ũhoro arĩa mũratũraga nao. Mũtumia arĩkia kũhika rĩ, abatiĩ gũcererwo nĩ atumia a rika rĩake gwake. No ti amoe atĩ mathiĩ kwao na mamũteithie na mbũri cia kũracia. Mũthuri wagĩteithio na mbũri cia kũracia nĩkĩ na nĩwagũrire mũtumia waku? Nyitĩrĩra oro hau kĩhanya-inĩ. Tũrĩ o gũkũ maũndũ-inĩ ma mothoni na maũndũ ma rũracio rĩ, mũthuri nĩ abatiĩ gũthiĩ njahĩ. Njahĩ nĩ kuga atĩa? Kũrĩa gũciarĩtwo mwana? Ĩĩ, kũrĩa kwĩragwo atĩ njahĩ, ĩĩ, Gũcũgia mwana? Gũcũgia mwana. Mũthuri rĩ, mũthuri ndathiaga gũcũgia mwana. Kana rĩrĩ, gwakwa, tuge mũka wakwa nĩ agĩa na njoka ng'eni. Baby shower niĩ gwakwa ndingĩka nĩ njũĩ nĩ mahĩtia. Haya, mwana nĩ aciarwo. Nĩ twathondeka njahĩ. No njĩte athuri. Reke tuge atĩrĩrĩ. Kana nĩ igongona rĩa atumia rĩu. Reke ngwĩre, ũhoro wa gũcũgia mwana rĩ, ona ndũkoragwo atĩ atĩ nĩ ngũngũiyo harĩrĩku, nĩ celebration, ndĩarĩ celebration ũguo. No rĩrĩ, atumia nĩ moĩ kuma mũtumia agĩa kana, ũmenye atumia a itũra mangĩamenyire mũtumia nĩ araheo kana matiathiaga wĩra. Rĩu kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Mũno. Itũra igima matingĩthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa kana gaciarwo, tondũ mwana arĩ na arĩ wa goro mũno matukũ-inĩ macio. Ti ta rĩu. Acoke atumia aya rĩ, na tuge nĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie rĩ, nĩo marĩũkaga kũmũhiũhĩria nginya thikũ ya kana angĩkorwo nĩ kairĩtu gaciarĩtwo rĩ, ũmenye mũtumia ũcio ndaumaga nyũmba, harĩ mũtumia ũrĩa ũgũtũra nake na airu ake na atumia angĩ makoragwo makĩmũhiũhĩria. Na ũmenye mũtumia warĩ igongona-inĩ rĩake rĩa hĩndĩ ĩrĩa araheo mwana kana kĩhinda-inĩ kĩu gĩake kĩa mwarunyo, thikũ inya gũtirĩ gwĩthamba. Inya? Magũtũra kũu na ũhoro wa gũkorwo atĩ hihi mũndũ no athiĩ ahutanie na mũndũ wake. Ĩ ngwatanĩro ĩrĩa ya mũndũ mũndũ na mũnyanyawe ĩyo gathagi. Gũtiakoragwo na ngwatanĩro ĩyo. Andũ acio no nginya meterere othe mũtumia ũyũ akamahingũrĩra atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩkũ. No igua rĩu nĩ igongona rĩa atumia na magũtũra njahi marĩaga Haya. na marigũ. Tũrĩ o hau ndĩ na kĩũria. Ithuĩ tũrĩ athuri a Maina na Mwangi nĩ tũĩ onakorwo tũtigũtinda tũkĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ nĩ kũrĩ mĩtĩro tũkoragwo nayo rĩrĩa twĩna magongona, rĩrĩa twĩna ngoima na kĩ na kĩ na kĩ. Mũndũ athiĩ rũracio nĩ abatiĩ gũthiĩ gathagĩ aciare igongona rĩu kana e mũtĩro-inĩ? Haya, tũtanakinya hau rĩ, hau ha ha andũ mauma mauma rũracio rĩ, reke twambe tũke oro haha rĩrĩ, atĩ atumia aya marathiĩ kũhiũhĩria mwana rĩ, mangĩgĩa na ngwatanĩro kwao rĩ, cia ũnyanya rĩ, nĩ mathahia mwana ũrĩa. Na nĩkĩo gĩkũ kiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ wone mwana nĩ ararwara, ndarahona, ndaramenyeka nĩ ndaramenyeka nĩkĩ kĩramũrĩa. Rũrĩra nĩ rwaregire gũtuĩka, rwaregire Rũrĩra kũhona. Nĩ aregire kũhona, nĩ kahomereire kaũndũ. Nĩ tondũ mũtumia ũmwe wa arĩa ma ma maciarithirie mũtumia ũcio rĩ, nĩ mekire magongona ma ma morĩrĩ mbere ya mũtumia ũrĩa amatongorie. Ndĩrenda gũthiĩ harĩ athuri tondũ ndaria ũhoro wa atumia atheri. Ehe. Ona kwenda gũkũria kĩũria gĩtanora. Tondũ woiga atĩ ũrĩa wamũciarithirie nĩ athire igongona rĩa ũrĩrĩ rĩ. Ye aitũ maraciarĩra thibitarĩ. Rĩu rĩ me mbara-inĩ. Mũciarithia arĩa gũcoka athiĩ akaciarĩrĩre. Mbara nĩ nene. Haya, tũgĩthiĩ tondũ athuri-inĩ. Matirĩ na kĩ tondũ nĩ twetukanirie. Gĩkũyũ nĩ kĩbatiĩ gũkorwo kĩna rĩrĩ, nĩ kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ na na iganda na tũngĩciĩta andũ Manorero. Tũturi tũturi twao. Ĩ gatura karĩa mũtumia agĩagĩra mwana. Tũkĩmĩte nĩ nyũmba nene, tũkĩmĩta maternity kana thibitarĩ, nĩ kũbatiĩ gũkorwo kũrĩ na thibitarĩ cia Agĩkũyũ nĩgetha gũkamenyeka nĩa nĩ atumia arĩkũ mateithagia mateithagĩrĩria atumia makĩheo Nĩ ciana mena ũgo wa ũciarithia. Nĩgetha rĩrĩ ĩ mena ũgo ũcio, na ti kuga atĩ atumia angĩ matikũmateithĩrĩria, tondũ Gĩkũyũ-inĩ mũtumia o wothe nĩendagwo amenye ũrĩa angĩteithia mũtumia agĩkinyĩrĩra ihinda rĩrĩkũ? Rĩu. Rĩrĩa rĩa kũheo mwana. Na mamenye mĩgiro. Tondũ mwaga mwarigwo nĩ mĩgiro rĩ, mũgũthahia mwana. Thaa ici nĩ ũkũigua ciũria nyingĩ mũno, anga mwana wakwa areka, nĩ ararwara, atũraga arwaraga na ndekaga atĩa? No nĩ harĩa athahirio nĩ atumia arĩkũ? Acio. Mwana aciarwo, thikũ ya kana angĩkorwo nĩ kairĩtu, Mũthuri ithe wa mwana, hau nĩho ndĩrenda gũkuonia igongona rĩa harĩa mũthuri okagĩra thĩinĩ wa njahi ici tũraria. Mũthuri athĩnjaga ndũrũme ngoima, tũmĩtaga ndũrũme ya mũciairĩ kana ndũrũme ya gũtũnga mwana. Mwana ũcio nĩgetha arongorerio na ohanio na tĩri ũyũ wao, arathimwo na akũrathimwo ũndũ atĩ mbũri ĩrĩa nĩwe ũrĩkorwo arĩ wa mbere kũmĩgeria. Tondũ gathunya kahaha gĩthũri-inĩ na tũrutagwo twĩ tũnyama tũna angĩkorwo nĩ kairĩtu, nĩgetha karongorerio ngemi iria, gathunya karikagio thakame-inĩ, gagacũnithio thakame ĩrĩa, thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩu, nĩgetha karongorerio ũhoro wa ũgongoni e mũirĩtu kana e kairĩtu kana e kahĩĩ. Tondũ no njuge ũgongoni mũndũ orie atĩrĩrĩ, kawa tũroria nako airĩtu matakĩgongonaga. No rĩrĩ, kũrĩ mũgongoni ũtakoragwo na mũtumia gwake nyũmba, na angĩkorwo nĩ ũragongona rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũtiragĩrĩra ona ũrĩa ũkũnengeraga mondo yaku rĩ, ĩna kahiũ na indo iria ingĩ rĩ, githĩ ti mũtumia waku? Na wacoka mũciĩ rĩ, nowe ũkwaũraga kĩ? Thikũ 30 kuma mbũri ĩno ya mũciairĩ, na noyo twĩtaga mbũri ya ngoi, tondũ nĩyo kuma ngoi ya kana gaka. Thikũ 30 kuma igongona rĩu, mũthuri wothe wathire igongona rĩu ndacokaga gathagĩ gwake. Ndacokaga ũrĩrĩ. Thikũ 30. Na nĩkĩo athuri aingĩ nĩ moragĩra igongona rĩa mbũri ĩyo. Atĩ ingĩakuire ndĩ na igongona rĩa mwana gwakwa, nĩ ũngĩendire kwaga gũthiĩ igongona rĩrĩkũ? Nĩ nĩgetha ndũkahũte. Nĩ ũngĩendire, na tondũ andũ nĩ mohagwo nĩ magongona rĩ, mũthuri nĩ angĩendire akorwo ohetwo nĩ igongona rĩngĩ, age gũthiĩ igongona rĩrĩa rĩa mwana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ thikũ 30 rĩ, nĩ ũgũikara wĩkĩte atĩa? Wĩcumĩte. Nĩ ũgũikara harĩa keheri wĩhatĩte tondũ ndũrĩ mwĩtĩkĩrie kũruta igongona nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ithe wa mwana ũyũ ageka igongona rĩake rĩa mbere rĩtagwo rĩa gũtinia mĩruru. Nĩ thayũ. Nĩgetha kana karĩa rĩ, kumanagia na hau rĩu rĩ, rĩu no geke atĩa? Rĩu no gekũrie. Andũ aya angĩ nao rĩu athuri nĩ mahingũrĩrwo rĩthiĩ kwanyu, no thiĩ ũkarĩme kĩanda kĩa ndũma ikũgirĩrĩrie. Nĩ thayũ. Tondũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru. Nĩ ngatho mũno. Mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa Mũmbi na Gakunga kana Sheriff Armstrong, nĩ ngatho mũno nĩ kũnjĩra mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩbuĩ na ndũmĩrĩri nĩ nacio nyingĩ mũno cia andũ aingĩ mũno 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 me mĩtambo-inĩ. Kamat Fabricators nĩ arakũgeithia mũno. Kamat, Ĩĩ, Kamũyũ wa mbaũ ũrĩa nĩ mũnjirũ. Ũrĩa twamatĩte nake kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ndakuagĩra thingira. Taũcire No nĩ- wa Samata gũtirĩ mũnjirũ ũkuagĩra thingira. Taũcire wa Samata ona he mũnjirũ ũngĩ wĩtagwo Njenga wa Mbũrũ, chairman wa kũrĩa Riverside. Nĩ acio rĩu tũraria ũhoro nĩ anjiru wao. Acio na njui mũngũi ngũgĩ nĩ ndĩracemania nawe gũkũ Jeni wa Gĩthũrai, nĩ ndakuona watuka Kieni West, Nyeri County. Kĩhĩka wa Kĩria kana wa Kĩria, nĩ ndakuona. Mũtongoro kana mũkongoro ũcio nĩ Kamat Fabricators ũraiga Gĩciri Kamura, nĩ ndakuona ũkĩnjĩra wĩgate igũrũ Kibicoi. Kamau Msanangu akanjĩra pamoja sana hapa Kagera Mũiria Kia Mwangi Division, Gatundu sub county. Nĩ ngatho, ũcio nĩ wa gwitũ wa Mbui Charles, nawe nĩndĩracemania nawe, nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ, he mũndũ andũmĩra ndũmĩrĩri haha, na ndũmĩrĩri ya mũndũ ũyũ ĩranjĩra atĩrĩrĩ, "Hi, nĩ Mwangi. Guka akuĩte hĩndĩ ya Mau Mau na hatujui mambo ya ruracio ya shushu, but kuna one of dad's cousins alikuwa anasema alipiga buzi akipeleka kwa kina shushu. By then my dad walikuwa watoto wadogo. Baba mkubwa alisema wapekeke, I think wapeleke Ndigĩrĩri, cause hawajui rũracio rwakinyĩtio kũ. Are we on the right track? Njokeria tafadhali." We hũrĩra, we ũrabatara gũitĩrwo mbũgũ, ũũ nĩ ngũitĩra mbũgũ, we ũrabatara gũitĩrwo mbũgũ, na nĩ ngatho mũno. Haya, rĩu rĩ, tũkĩaria ũhoro wa irua, tondũ ihinda rĩa ngecũ nĩ ikinyu rĩ, ũhoro wĩgiĩ irua rĩ, nĩ ũtiganu wa kĩhĩĩ na ngurũ ngoroku? Kĩhĩĩ na Nĩkĩ? ngurũ ngoroku. Ũtiganu wa kĩhĩĩ Ngurũ ngoroku rĩ, na ngurũ nĩkĩ? Ũhoro kĩhĩĩ nĩkĩo gĩthiaga gĩgakũĩra gĩgatuĩka ngurũ. Nona haha ciĩkuĩ na kĩhũia na haha gĩkuga atĩ mũraiga ti ngũrũ na gĩkũruruma gũkĩra kĩgotho rĩthingira. Gĩgũtua mata gĩgatua makamburu. Nĩũĩ no kĩrĩthiĩ kĩine kiuge atĩ ngaikarĩra mwaki na ndikahĩa. Nĩũĩ rĩu nĩ kwĩyũmia. Rĩu kĩhĩ kĩu nĩ kĩrĩkĩtie gũtuĩka nguru tondũ nĩkĩo kĩramũruithia. Tema. Ĩĩ. No teme yaku ya kũruria mbakĩ. Ona no Kũruria mbakĩ? Ĩĩ, ona no kĩmwĩte ngui ĩno. Ĩĩ. Nĩgetha agĩe mang'ũrĩ. Ĩĩ, ngui ĩno ndema na ũndeme na marakara. Ndũĩ nĩ kũ ndũĩ nĩ kĩrenda kũrakaria Ĩĩ, mũruithia. Mũtemi wa Mũtemi wa thano. Wa thano. Wa thano. Ĩĩ. Nĩwe ũcio ngecu. Tondũ nĩ ihinda rĩako nĩ rĩkinyire. Ĩyo nĩyo ĩtagwo ngurũ ngoroku. Na ngurũ ngoroku rĩ, noyo yathiaga gũtunyana irio. Nĩyo yathiĩ nyũmba ĩgeterera ndũma ciĩ riko. Ĩkamenya ndũma nĩ kũhĩa irahĩa riko. Na mũtumia ũyũ nĩ mũkarĩ ũrĩa tũkugaga ndũma ciĩ kĩ? Ĩĩ, mũngarĩ. Ĩĩ, mũtumia Ũtuĩria ũrĩa Angarĩ matiheanaga ndũma. Mũtumia ũrĩa ndangĩtĩkĩra ndũma ciume riko. Koguo ihĩĩ rĩ, cigaikara riko riko-inĩ, ndũma iria ikahĩa nginya nginya ikarũga, ikambĩrĩria nginya gũtuĩka kĩ? Ikambia gũtuĩka ũcũrũ. Rĩu mũtumia angĩhĩtia hanini aume na hau nja rĩ, kĩhĩĩ nĩ gĩgũkoroga ndũma iria ituĩke kĩ? Cũrũ. Ituĩke ũcũrũ. Na kĩhĩĩ gĩkaiga nĩ gĩkwĩra mũtumia atĩrĩrĩ, ũnjĩkĩrĩre ndũkanjĩkĩrĩre tũingĩ. No nĩ kĩramenya ndũma nĩ cituĩkire kĩ? Ĩĩ, cũrũ. Mũtumia agagĩka atĩa? Ĩĩ. Akamenya rĩu rĩ, nĩma nĩ ndakĩiguĩrwo tha ĩ, tondũ ngũheana tũtũma kĩ? Tũnini. Agĩthiĩ gũtaha rĩ, nĩ ũcũrũ areka atĩa? Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩhĩĩ kĩrĩ ngero nene. Nĩwona nĩ kĩramenya atĩ ũrĩa nĩ ũcũrũ wĩ harĩa. No kĩrera mũtumia atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda o tũnini. No nĩ kĩramenya nĩ gĩũthi nĩ gĩũthi nĩ kĩharaganire. Na ngĩũria kĩhĩĩ kĩahĩra rĩ na kĩaruruma rĩ, ndiũra ngũria kĩũria gĩkĩ tondũ ndikwenda gũtema mũhĩrĩga mũna kana rũrĩrĩ rũna, tondũ o andũ nĩ marĩ mĩkĩre yao ya maũndũ. Kĩhĩĩ kĩngĩciara rĩ, nĩ ũgwati Gĩkũyũ-inĩ? Gĩkũyũ gĩtĩkĩra. Na ũtanacokia kĩũria kĩu ũririkane airĩtu aitũ rĩu nĩ maimaganire rĩu biũ rĩu. Reke Nĩ ngwĩre. mathire rĩu. Reke ngwĩre. Ũhoro wa airĩtu aitũ gũthiĩ rĩ, rũu nĩ rũgano rũnene tũtangĩhota kũgana. Tondũ ngũgũcokia kũndũ kũraihu mĩaka ĩyo ũtangĩenda kũigua. Tondũ niĩ ngũgũcokia mĩaka ya 1920. Ũhoro wa airĩtu aitũ gũthiĩ, kĩrĩa kĩratũma mathiĩ. Na no, no, na no ngũgwetere o kiugo statement. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mbere ya Nyakerũ atanoka rĩ, kana mbere ya mĩtugo itũ ĩtanatharũrũkana rĩ, Gĩkũyũ rĩ, Gĩkũyũ aruithagia mĩhĩrĩga ĩrĩ. Ĩtiguo? Amũmbi na Agĩkũyũ. Ĩ, anake na airĩtu othe nĩ mekaga atĩa? Othe nĩ mageragĩra harĩa. Gĩkũyũ agĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, etĩkĩtie mũndũ ũtarĩ mũruu ndangĩciara. Nĩwanyita? Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ etĩkĩtie. Nĩ macokire kũmenya ũguo tiguo. Tondũ ona thĩ rĩ, githĩ ndĩkĩgarũrũkaga? Ĩĩ, ona rũhiũ rwakinyire gũcorai, ehe. Rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, kĩhĩĩ kĩngĩakinyire handũ gĩtuĩke nĩ gĩgũciara, harĩa kĩamenyekagĩra gĩtiarekagwo gĩkinye thĩ rĩngĩ. Nĩ igũrũ hĩrĩrĩ hĩrĩrĩ. Gĩkũrangĩrwo nĩ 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 njama ĩrĩa ĩtagwo ya kĩng'ore. Tondũ kĩu kĩu kĩrathiĩ gũtua makamburu rĩ, ũmenye nĩ kĩnene. Kĩu nĩ kĩhĩĩ kĩnene. Nĩ kĩhĩĩ mũthuri. Kĩrĩtĩmĩra rũĩ-inĩ. Na gĩtirĩcoka gĩtekĩte atĩa? Gĩtarĩ kĩhiũkie. Gĩtarĩ kĩhiũkie. Rĩu ũguo nĩguo gwekaga atĩa? Gwathiaga. Gwathiaga ũguo. Rĩu mwena wa airĩtu warĩ mũrangĩre wega, tondũ airĩtu a Gĩkũyũ marĩ athingu na nĩ maroranaga. Koguo rĩ, kaũndũ ta kau karĩ hinya mũno kũhanĩka. No kũngĩkinya ũguo atĩ ũndũ ta ũcio nĩ wahanĩka, kĩhĩ kĩambe kĩnyue kĩ? He mũndũ Kĩambe kĩnyue rũhiũ. He mũndũ anyandĩkĩra ndũmĩrĩri kĩrĩa gĩatũma ngũrie kĩũria kĩu, atĩ nĩ maciarĩte ciana cia anake na mũrũme na ikarua, no mũthuri atĩ korwo nĩ kũrĩ kĩrumi Matikarue. Matikarue. Rĩu mũtumia ta ũyũ ena thahu? Reke twambe tũranie atĩrĩrĩ, gũkũ kwagĩa na kĩrumi ndakarue rĩ, twagĩkorwo ti Mũgĩkũyũ. Ke kinye hau. Githĩ tiguo? Reke irare. Reke irare, ngwĩciria abatara kwenjenjerwo rĩ, nĩ ekũrikarikia. Tũkĩrĩkia tũrona kũrĩkia tũrarĩkia tondũ ndĩrona rũkwa rwakĩnjĩra tũrĩkie rĩ, inyuĩ ta athuri aramati mwĩbangĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ irua? No twende kũmenya hihi. Athuri aramati rĩ, nĩ mabangĩte program ya irua, tondũ ndirorete kĩrĩa, ndirorete kĩrĩa ũhoro wa mĩthenya ĩrĩa tũrĩ na, tondũ tũrĩ na semina ya mbere ĩgakorwo ĩrĩ mweri wa September. September nĩguo twĩtaga mũgaa wa kerĩ. Na semina ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ, ĩgakorwo ĩrĩ ya mweri wa kanyua hũngũ kana November, nĩgetha kumanagia na hau rĩ, ihĩĩ cicoke ciĩke atĩa? Icoke cikĩrehwo, na ihĩĩ cirehagwo nĩ atiri na mũciari eho, na atimia tio matwaraga ihĩĩ ikarue. Ihĩĩ itwaragwo nĩ arũme, na ti kuga atĩ ũrĩa ũtarĩ na ithe atĩ, ũrĩa ũtarĩ na ithe atĩ nyina ndakamũtwara, na ti mahĩtia kĩhĩĩ gũtwarwo nĩ nyina na ithe, tondũ tene gũgĩthiĩ irua-inĩ rĩ, kĩhĩĩ gĩakoragwo gĩatwaragwo nĩ andũ othe, wakoragwo hana tarĩ rĩrĩ, tarĩ mũrũrũngano ĩĩ, ta ũrĩa tũrona maandamano. Makoragwo marĩ maandamano ma gũtwara ihĩĩ cigeke atĩa? Cithiĩ cikarue. Ndagĩka citũ nĩ ciathira. Ndagĩka citũ nĩ ciathira. Ndĩrenda kugia ũhoro na he mũndũ ũkũrĩtie angĩruta kũ facing Mount Kenya, no tũrĩ o hau ngoretwo na mbara nene mũno na athuri. Nĩ ndĩ WhatsApp group ya athuri metagwo athuri arangĩri a mũthamaki, na admin witũ nĩ cibũ wa Kilimani. Nĩ ũkĩmũĩ mũthuri ũcio? Mũrata nĩ witũ. Ndĩmũĩ cibũ wa Kilimani. Ĩĩ, bwana Kanyĩrĩ, nĩ ngatho mũno. Na twĩna admin ũngĩ wĩtagwo Thuo wa Mwangi Gĩkera wa KPLC, mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kĩrere Makũmi, Mũgacikũ wa mbarĩ ya Kĩno, Mũgo wa Gatonye, Mũnjirũ mũrangĩri mũthamaki, onake akĩrĩ o haha, David Mũrĩgĩ Mũirũrĩ, na he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kabathayũ. Athuri aya monganire matũraga manangagĩra kũrĩa guothe ndĩrathiĩ magongona tũthiaga nao. Rĩu Saturday twĩ kũndũ gwĩtagwo Ikinũ, tũgakorwo nao. One. Ngoretwo ngĩũka mĩtambo-inĩ ngaga kũmageithia. Rĩu ũmũthĩ mekugĩte ndaga kũmageithia nĩ mekũnduta thĩinĩ wa WhatsApp group. Ũmenye kũrĩa ũgũikara. Menye kũrĩa ngũikara. Nĩguo mareita arangĩria mũthamaki. Athuri, nĩ ndamũgeithia, mũtige mbara. Rĩu rĩ, twĩre ibuku ũngĩruta kũ? Mũndũ ũngĩbatara ibuku o rĩothe rĩrĩ rĩaku na mothe mandĩkĩtwo na ũndũire Mũndũ ũngĩenda mangiuma kũ? Mũndũ ũngĩenda njano ya mũthemba o ũrĩkũ ĩraria ũhoro wa ũndũire witũ, nginya ona rĩu rĩretwo Facing Mount Kenya na mangĩ maingĩ, niĩ ndĩna ndari yakwa ĩrĩa ũngĩngwata, ũngĩnyita nayo na ihenya mũno, nĩ 0 7 8 6 7 5 0 4 5 5 kana 0786 750 455, na nĩ twaranagĩria na njĩra nyingĩ kũgerera nenda-inĩ, Facebook na WhatsApp. Niĩ ndĩĩtaga Mũrũgu wa Kĩmari. Ũngĩthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia Gatua Ng'ongo Facebook kana njaranĩrie, njaranĩrie Nginyanĩria. Nginyanĩrie ĩno ĩtagwo WhatsApp, na nĩ tũkwaranĩria nĩ ũndũ wa kĩũria kĩngĩũrio, nĩ ũndũ wa njano ĩngĩbatarania na maũndũ mangĩ maingĩ, tondũ tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata wa rũrĩrĩ. Koguo ona mũthenya ũgĩthira ndiagaga gũkorwo njarĩtie na andũ makinya 10 makĩũria kĩũria. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũno. Ũngĩthirie wa gĩitwa, Nĩngũmũgeithia. ũngĩthirie njambi, ũngĩthirie kĩgori. Ĩĩ, nĩ Na nĩ thayũ. ngatho mũno. Ĩĩ, thayũ. Jeff Muna Promise wĩ Soweto Promise Communication, nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Engineer Mpenda Amani, nĩ ngatho, na Ngugi Steve na andũ arĩa angĩ othe maima mĩtambo-inĩ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ, na tondũ ndĩrateng'erio rũkwaro, ndahinga thimũ rĩu ndikũrora rĩngĩ. Nginyagia hau ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra, njamba ĩkuaga na matanya. Facebook njĩtagwo Mũthamaki Togno Togno TT mũcera witũ. Twitter na Instagram nĩ @PresidentKĩrũma. TikTok kana TikTok nĩ Mũthamaki Togno. Namba ya mũrũgu wa Kĩmari okorwo ndũnanyita nĩ 0786 750 455, 0786 750 455 nĩyo namba ya mũthuri ti mũrũgu wa Kĩmari. Mwaranĩrie ũhoro wĩgiĩ njano, mwaranĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra nawe yakwa kĩũmbe ũngĩbatara. Nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũcio ndaigua akiuga atĩ nyenda kũmenya rũracio rwathiĩte atĩa, ngora na ũngore ciraini-inĩ kahora nĩgetha tũrore maũndũ macio, na mwene Nyaga nĩ agũtũteithia. 0777 145 161, 0777 145 161. Waranĩrie nani Mũthamaki Togno, mũndũ mũgo mũkunũre wa Ngai, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kuga ciugo icio. Nao marĩkia matiikarire, mainũkire o mũndũ kaihũ. Na kwao. Reke twĩrĩgane.